Maria tukuhariirie Inoro hwaine. Uthuthuria kuhithurwo ati murutwo Naikuru arakwire ni kwaga riera. Wewe Kasongo sikia. Keep off family matters. Family yetu ikikutana iko makosa. Si lazima tukutane tuongee mambo yetu. Bwataniro ya mung'ethaniro guthie na mbere kumenereria thirikari icera-ini ria Ogithi. Nimeona kuna tabia imeingia hapa kwetu Mlima Kenya. Tabia ya vita, tabia ya kuvuruganisha wananchi. Hiyo siasa ikome na ikome mara moja. Profesa Kĩndĩkĩ gutetera murutire wa wira wa thirikari. Andũ aitũ arĩa mararwara nĩ marateithio mũno nĩ maũndũ ma automation, tondũ na mategũka thibitarĩ ya Murang'a level 5 nĩ marahota gũteithĩkĩra o kũrĩa mũndũ arĩ. Na kaunti ya Murang'a gũcangarara harĩ ũkinyanĩria wa motungata ma mũingĩ. Cia hwaine mwiroreri ugithina mbere na kwirorera tafarira cia Inoro TV ne twacemania ringi ne tondu wa mohoro ma Inoro hwaine. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Kelizo Wangari ni uciorona akiaria na cieko. We uri thini wa jamhuri ona ja jamhuri geithiko ringi na karibu sana tuigue andikitwa mohoro matuhariirie ki. Thina wa kuhihia kana kwaga mihumo niguo uracungiriirie gikuo kia murutwo Moses Joseph Onyoni wa ukuru wa miaka 13 na uria urakwiriire thukuru-ini wa muthingi wa Moi Comprehensive muciini wa Naikuru. Ndeto ino ni kurumirira uthuthuria mwiri-ini wa mwana uyu uria urari kirathi kia grade ya 8. Robert Wamaina ni mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru na niwe uraitherania ndeto ici. Gicajama kirigicĩirie gikuo kia mwana uyu kirambĩrĩirie muthenya wa ira thibitarĩ-inĩ uyu wa Nakuru Teaching and Referral gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ũmũthĩ ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũrutwo uyu ukionania arakuire kumana na thĩna wa kuhihia uria ucungagĩrĩrio ni kumaka, guoya ona kana kuhahuka. There was a circulatory failure, like the blood was not circulating well. Probably that is the reason why this child collapsed. From the history, it is very clean. And the child has accepted that he collapsed. The body has accepted. Mwarimu munene wa thukuru uyu akihithuria mwana uyu arari gatagati-ini ka arutwo aria marahungagwo mahuri iguru ria kunegena kirathi. They were in the class, and when they stood in front, he started questioning them one by one. Why were you outside? Why were you outside? Even before he reached the third person, the boy collapsed, and he was at the farthest end. Whether the person was subject to fear, fight, flight, I do not know. But you see, this can also cause such a rhythm. Ona kuhana uguo thukuru uyu no rugamiriri waguo ukirigicania iguru rigie gukorwo kuo kwa nathi thukuru-ini uyu ngiratangĩkĩire mwana uyu. Murugamo wa mwarimu munene na muikarĩri gĩtĩ wa bodi makiaga guthoma kuma page-inĩ ĩmwe. We have a school nurse, but she was not present, unfortunately. The teacher concentrated with dealing with the boy, going to the nurse, but even before going to the nurse, reaching the nurse sick bay, the deputy noted with a lot of concern that the boy was gasping for breath. Mothe kenda ikumi ni ati family irauga irenda kihoto kia mwana wao. When the father was called that kijana amesilai, he was taken into SACCOS. He did not get clear information that this happened. The boy maybe was in class, the boy was playing in the field, and this is what happened. The only thing he was told, mtoto alifika akasilai. So we didn't understand the circumstances which before the boy collapsed. Or maybe that one is an answer that we wish to get from the school. Whatever happened, I want to say, it can happen anywhere. People, children, collapse even at home. A school is just an environment where we all happen to be at one point.
So the boy collapsed in the school. Ngiribotera Inooro TV kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ komithitie njama ya gũthararia mĩcemanio yao mwena wa Nyanza kaunti-inĩ cia Nyamira na Gĩthii. Marauga njama ĩyo ĩrakĩrĩirio nĩ atongoria me thirikari-inĩ makĩorota minista wa ũgitĩri na gavana wa Gĩthii Simba Arati gũkũ makĩmagwetania na njama ya kũmatũmĩra nyanake cia gũthararia mĩcemanio yao. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Thiko ya kere ya icera ria batoni ya mũng'ethanĩro mwena wa Gĩthii, ngwatanĩro ĩno no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ njama ya gũthararia mĩcemanio yao ya gũcemania na mũingĩ kũhĩtũkĩra nyanake iria ikoretwo ikĩrehe ngahĩha. Anauliza kwa nini Kalonzo na Wamalwa na Rigiji wameenda Kisii. Wewe Kasongo sikia. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si yako na familia yake. Si afanye mkutano ya familia yake. Family yetu ikikutana iko makosa. Si lazima tukutane tuongee mambo yetu. Juzi anaeta mkutano anasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu ile kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajianze kujiandaa, atoke mapema. Harambe! Marauga ũrĩa kũrarĩ Gĩthii na Nyamira ĩrarĩ njama ĩrĩa ĩrabangĩtwo nĩ atongoria me thirikari-inĩ makĩgwetania ciĩko icio na minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na gavana wa Kisii Simba Arati. Hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumetukaribisha. Gachagua augĩte ndũgũ na wendo wake kũrĩ aikari a gĩtarũ kĩa Rift Valley ndũrĩ wacenjia na no ta ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria ona maumanwo na President William Ruto. Nikakuta wa Kipsigis wanalia, wamesaulika, hawana barabara, hawana maji, hawana elimu, hawana chochote, wanalia. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia ni wasitetee wa Kipsigis. Wa Kipsigis ni wa Kenya. Kama wamefika kwangu wanasema ni watetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea. Nĩ mathiĩte na mbere na kwendia ndebe cia Fred Matiang'i makĩmoria mamũnyite mbaru nĩguo akahota kũgucia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mayũkie ũhotani gĩthurano gĩũkĩte. Sisi tumeamua tangu jana mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i. Tutatembea pamoja, tutaenda bega kwa bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ili kuacha mambo ya majenzi kuwawa, Ruto must. Kwa sababu ya umoja, tunataka kuweka umoja, amani na tukae pamoja kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ matigetĩkĩre ũteti wa ngayũkano na wa mbara kuma kũrĩ ateti, kuona atĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩtuĩkaine na ũteti ta ũyũ, akiuga ateti amwe makoretwo magĩtwarithia ũteti ũyũ. Kindiki ũrĩa ũkwaragia icera-inĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere, o rĩngĩ nĩaugĩte gũkoretwo na ngaya cia kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana gũkũ, na agĩkomithia mũng'ethanĩro na kuga ndũrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu, munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ambĩrĩirie mwena wa mbere ya mũhuro hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara na mũthia kũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kindiki akĩambĩrĩria na gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro akiuga atĩ makoretwo na ũteti wa ngahĩha ũndũ ũrĩa akũmithĩtie. Nimeona kuna tabia imeingia hapa kwetu Mlima Kenya, tabia ya vita, tabia ya kuvuruganisha wananchi, ati kuchochea wananchi wapigane. Hiyo siasa ikome na ikome mara moja.
na sisi hatutakubali siasa ya kuleta vurugu katika wananchi wetu wa Mount Kenya. Munini wa president akioneka gukirira ule wari munini wa president Rigathi wa Gachagua na ule ugite ati ndaruteire muingi wira riria ari wathanini na koguo agirire guikara thero rere wira ukirutwo. Wewe kama kiongozi kuja na rekodi yako. Tuambie ulifanya nini ukiwa kwa kiti. Tuambie unafanya nini saa hii. Tuambie utafanya nini kesho. Hapana kuja kugombanisha wananchi. Augete atĩ nĩ rita rĩa mbere gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrakorwo na mbara cia kĩũteti, akiuga atĩ kũrĩ na atongoria matarĩ na cioneki cia gũtwarithia na mbere bũrũri. Jumanne pre, Januari pre, December pre. Mimi niko kazi my friend, because I know when the time comes to account, I must show in every constituency of Kenya what I've been able to do together with the leaders of that area. Governor wa Busia Sirebarire akioneka guthie na mbere na gutetera munini wa president na kuria ugite ati giturwa kia munini wa president guku bururi-ini ni kia Professor Kithure Kindiki na koguo aria marakinyotera mariganirwo. Kuna jamaa mwingine huko nimekisikia akisema ati anataka hii kiti. Mtakubali? Tunataka kuambia weupe hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Oho ni magathĩrĩirie werutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza makiria harĩ gũtungatĩra Kenya makiuga atĩ waki wa mabarabara nĩ ũcokereirie kuona atĩ ene kandarathi nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo. Tumelipa madeni ya contractors wale walikuwa wametoka site, ikiwemo hii barabara yetu. Unajua hii barabara yetu ilikuwa imetoka huko sehemu ya Kanywambora ikafika mpaka Siakago, lakini hiyo barabara bado haikuwa inaisha. Ilikwama kwa sababu ya matatizo ya pesa, lakini sasa tumetafuta pesa. Tumelipa contractors wote madeni ambayo tumekuwa nayo bilioni 177. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma PI kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Family imwe kuma itura ria Huyala gicigo-ini bunge kia Matayos kaunti-ini ya Busia niracaria kihoto kia mwana wao wa ukuru wa mieri 9 uria urahonio nguraro thibitari-ini munene wa Busia thutha wa kunyitwo kia hinya. Kuringana na nyina wa mwana uyu, mareciragia uria uratafanirie giiko giki ni mutumia indi thutha-ini niguo maramenyire ni mundurume. Murugamiriri wa urigiti thibitari-ini munene wa Busia Generals Abushi agekira uhoro uyu mukonde augite mwana ucio wa mieri 9 atigitwo na nguraro njuru ari hamwe na thina wa fistula na guthukagio kwa njira yake ya uciari. Mwikwiro wa giko giki ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Busia riri uthuthuria urathie na mbere na kurerikana ati ciiko ta ici cia urathoni ni ciongererekete muno mwena wa Busia. Funika mtoto wangu na analia, akasema na mbembeleza alale. Kuma mfunika mtoto kwa uso, mimi kufungua mtoto amesweat. Na mtoto anapiga tu nduru, nikasema mtoto shida nini? Kitu na mama kwa nguo, ana kutufunua mtoto damu inamwagika tu na mahari inapita. Because this kid had developed what we call rectovaginal fistula. We have now stool coming through the private part of this girl, not able to control stool now. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni yona bemwe hari uheani wa motungata kuri muingi kwetukira uthunduri wa mawira na kugathika mitambo ya kiriu gukinyaniria uheani wa motungata. Ona kaunti ya Naikuru, Kiambu na Nairobi ni changararite riboti-ini rierekereirio ni ruhonge ruria ruramataga kioneki kia ukuria wa bururi kia Vision mwaka wa 2030. Na tauria Mwangi wa Maina aratariria, kaunti ingi ciuritio gucera Murang'a kwiyonera uria kaunti ino iraterefwo nigetha ona cio ciagirie uheani wa motungata. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ithiete na mbere gutongoria kaunti ingi hari kwagirithia uheani wa motungata kuri muingi. Riboti iria irekereirio ni ruhonge ruria ruramataga kioneki kia ukuria wa bururi gia Vision 2030. Murang'a itongoretie kaunti ciothe na gicunjĩ kia 98% harĩ kumba mieke ya mawira
kugathika mitambo ya kiriu uheani-ini wa motungata kuri muingi hamwe na ugania wa kigina kuhitukira mitambo. Actually, his office is full of dashboards. He's able to see where every county vehicle is. He's able to see how much money is being collected every minute, live basis. He's able to see what is happening in all the critical facilities, and it's all on screens. So when you're making a decision as a governor, the data is all in front of you, and it's not you're not guessing, you're not hoping, and you're making no assumptions. Through automation, neteithĩtie mũno maũndũ ma revenue. That's why thirikari yoyaga milioni 500 mwaka ũmwe. Through automation, nĩtũhotete kwambatia mbeca icio cikauma milioni 500, rĩu tũroya kĩndũ 1.3 billion in a year, na nĩtũrahopa mbeca icio no cikuongerereka. Kaunti ya Murang'a irumirirwo ni kaunti ya Naikuru iria iri na gicunjĩ kĩa 87 harĩ igana. Kiambu ikarumirira na gicunjĩ kĩa 83 harĩ igana. Nayo kaunti ya Githumo arĩo namba 4 na gicunjĩ kĩa 81 harĩ igana. Ndimwire ati Governor Susan Kihika ni arang'ang'ana muno kuhuthia utendakazi wake kwa mwananchi, na nikio ena revenue collection system iria ituteithĩtie kuongerera muigana wa mbia iria cikoretwo cikirogotwo kuma 2.9 billion to 3.6 billion, na oria turarogota kigina kinene noguo turahota kuingihia maendeleo kwi mwananchi, ciana igathoma. Kaunti ingĩ iria ciĩkĩte wega harĩ kũgiritania mitambo ya kĩrĩu uheani-ini wa motungata kũrĩ mũingĩ hamwe na guthundura mawĩra kũrĩ mũingĩ ni hamwe na Meru, Nairobi na Machakos. Hamwe na motungata maria kaunti iria itongoretie irakinyeria aikari kuhitukira mitambo ya kĩrĩu ni hamwe na ugania wa magoti, motungata ma ũrĩmi, ũrĩhi wa marũa ma biacara, ugima wa mwĩrĩ, kuihuria mawĩra gwata uheani wa kandarathi cia mibango ya ũkũria. Thikũ ici ahũri a biacara ni mahũthĩirio wĩra muno ni tondu matira need gutinda magithiũrũrũka na bahasha thĩinĩ wa maofici, ni marahota ku-apply online na makahota go-track development plans ciao okuma each and every stage. Makiria ya kaunti 23 iri thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana harĩ kwagĩrithia uheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. Cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri igĩtigwo na thutha ona makiria, kũrĩa ciũrĩtio kwĩrutanĩria na gũthoma na kaunti iria itongoretie. The 40 counties remaining, please pay a visit to Machakos, Nairobi, Meru, Kisumu, Kiambu, Nakuru, and Murang'a counties. And the challenge is only one. Copy, that is easy. Edit is where you have to think, nowhere else. Edit to your local circumstances. Then paste. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere ta county assembly gũteithĩrĩria county government kuachieve maũndũ marĩa magĩrĩire. Tarĩu twĩna ICT policy ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia na ihenya. Hamwe na kaunti iria itigĩtwo na thutha uheani-ini wa motungata nĩ hamwe na Wajir, Garissa na West Pokot. Kaunti cia Murang'a, Kiambu na Naikuru igithie na mbere gucangarara hari uheani wa motungata kuri aikari. Kaunti ingĩ ithiĩte na mbere na gutigwo na thutha, na rũhonge rwa Vision 2030 rũrĩtie kaunti ici kwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra aikari kaunti-inĩ icio nĩ makinyĩrwo nĩ motungata ũrĩa kwagĩrĩire matarĩ macambicũre. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo. Rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ikuũ cia arutwo mathukuru-inĩ. Family mwena wa Machakos nĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa kĩrathi gĩa 10 ũrĩa ũkuĩrĩire thukuru gũkĩrĩkana araringirwo nĩ ngari. Family no ĩrauga thukuru ũrĩa mwana ũyũ athomagĩra ndũmahete itũmi njiganu cia gĩkuũ kĩa mwana wao, makiuga marenda kĩhoto gĩake gĩkinyĩrwo. Kũrarĩkana atĩ mũrutwo ũyũ arakuire arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtindĩka ngari ya gũkua maĩ ĩrĩa marerĩkana maratindĩkaga na arutwo angĩ. Family no ĩrenda ũthuthuria wa kinyi ũtabanio gũkũ mũtongoria wa ũthuthuria kaunti-inĩ ya Machakos Nzioka Singi akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo ũma wa gĩkuũ gĩkĩ ũmenyeke. Brother yangu ameumia, amegongwa, amepata ajali na amepelekwa Machakos level 5. So principal akapigia mzazi, akapigia uncle yangu simu, akamwambia
akamwambia mzazi akuje haraka. Kama relatives wa Samuel Munao Nzola, tunaomba serikali itusaidie tupate justice ya mtoto wetu. Vile tuliitwa, tulikimbia kwa ngari, tukifika jiani, tukapigiwa simu, tukaambiwa msiende hospitali, lakini tukutane Ngelani High School. Ndipo tulienda huko, tulikuta principal kuweko, lakini tukiwa jiani wakasema wako nyuma. Tukawangojea, ya mwishoe principal aliingia na wa polisi waliingia wa traffic. Ndio tosina kiha. Ataramu matiganite kuma ruhonge rwa ugima wa mwiri na athondeki a ndawa cia miti ni machamanĩtie nĩguo gũtũngania meciria mao hoka nĩ ũthondeki na ũkinyanĩru wa ndawa cia mĩtĩ kĩgomano-inĩ kĩa mbere Afrika ya irathĩro. Ataramu aya marauga ndawa cia mĩtĩ nĩ iteithagia a Kenya, no hena bata igakorwo ithũrimĩtwo wega mbere ya cirekereirio kũrĩ mũingĩ. Gĩtonga wa Buyuka na Tiahande ũtũhende toici makĩria. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEMRI maugĩte marĩ mũbango-inĩ wa ũthuthuria wa gũthondeka ndawa cia kĩmerera makĩria hoka nĩ kũrũa na mũrimũ wa kansa, mũrimũ wa sickle cell anemia hamwe na arthritis, ndawa ĩrĩa yahota gũkarugũrio tũgĩkinya mwaka wa 2029. As I speak to you now, we are at a level where we have been able to do the initial screening whereby we have candidates which are promising as anti-cancer agents. And we need to move them to the next level where we are going to do what we call in vivo experiment or an in vivo environment where we are using animals. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe athuthuria, marĩgĩtarĩ oro hamwe na athondeki a ndawa cia mĩtĩ nĩguo kwarĩra mũtaratara mũrũmu wa ũrĩa ona mathibitarĩ mangĩanjia kũhũthĩra ndawa ici cia mĩtĩ na njĩra ya kũrigita arwaru ao. The Pharmacy and Poisons Board must be able to approve it, and for them to approve there are certain qualities, there are certain things which they need to look at so that they can confirm that it is safe and efficacious so that they give you that registration. I'm encouraging the traditional healers to accept to work with researchers, and that is why the Herbal Society of Kenya. Igoro wagu athondeki a ndawa cia mĩtĩ moritio kũnyitanĩra na thirikari nĩguo na mathondeka ndawa ici igathimwo ũkinyanĩru wacio mbere ya cirekereirio kũrĩ mũingĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ augĩte thirikari nĩ ĩrathondeka watho wa kũgiria mathibitarĩ ma gũkomwo matige kuoya arwaru aingĩ kũrĩ namba ya itanda iria menacio. You see mothers on the floor of hospital beds. That is now in the last 14 months. The last 6 months is a history. Hospitals will only admit based on their license. If their license says 50 beds, they cannot admit 51. Ũhũthĩri wa ndawa cia mĩtĩ ũkoretwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu kĩgomano gĩkĩ gĩgĩũka kũgacĩrithia ũhũthĩri wacio ona makĩria nĩguo gũtigĩrĩra ndawa ici nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũrigita oro hamwe na kũnyuo nĩ arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Family ya mũtigaire njorua ya Maumau General Kĩambati Wanjora ũrĩa wathikirwo mweri 14 mweri ũtũrĩ wa ĩrĩ nĩ ĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrĩha mathirĩ marĩa moimanire na motungata matiganĩte hĩndĩ ya mathiko ma njorua ĩno. Marauga makoretwo makĩrandũrwo mathirĩ nĩ andũ matiganĩte thutha wa ngarama ya mahũthĩro hĩndĩ ya mathiko gũkĩra na imwe cia mbeca iria merĩirwo nĩ ateti itianeanirwo. Simon Ngure ena riboti makĩria. Makiaria na andĩki a mohoro mũciĩ kwao mwena wa Ngũrika Olkalao, andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire njorua ya Maumau Kĩambati Wanjora maugĩte matigĩirwo mathirĩ makuhĩrĩirie ciringi mirioni 1, makiuga gũtirĩ mbeca ciahũthĩrirwo na njĩra njũru kuona nĩ kwarĩ na kamĩtĩ ĩrĩa yarũgamagĩrĩra mĩbango ya mathiko na kũramata mbeca icio. Ta bamĩrĩ ko mathiko mau marĩ ma mũndũ wa kawaida nĩ tũrebangĩte no ũteithio tũrahetwo nĩ arata tondũ nĩ marerutĩire mũno
no riria gwatuikire ni kuroka atetina ni kuroka no uyu muingi ukiingira guku no gitwika guku ni mucii na tutiranegera turacokia ngatho tondu turahotire kumamenyerera na kumaheirio na kumeka maundu maingi no riu thutha mutheri ni ati kwi maundu tungiendire kuhingia matanahinga tondu mathire matigwo makwiriirie milioni 1 maria tutangiranekire maundu ma tutangianekire haria mbere. Ngucanio ciegie no gatagate ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua abatie kurugamirira mibango ya mathiko ma njorua iyo irerikana gucangira na njira nene mahuthiro gukira mbeca iria mari nacio kuona matanya mao matigana kuhinga. No tutikwenda gukona ruo rungi to tutuire na ruo ona kumukinya gwakinyite no riu ahurukite ninge tukona ruo rwa guthii gucaria mihuko kwa maruni ni turahoya tunyitiriro na mathire ma meho. Ona thengi ya ciiraniro cia njorua iyo ya mau kuheo gitio kinene hindi ya mathiko, family ya mutigaire yugite gitio kiu gitionekire kumana na ngurani gatagate ka atongoria a kiuteti undu uria riu umatigeire murigo wa kuriha mathire ta family. Cia kuhurukia muthe ndigona ngihonia nguraro cia gutigwo ni muciari nyendete no riu ndigitwo na nguraro cia ati ndingiona riua ona korwo ni mwanya na ngithie maguru makwa ni marathua to ndiiriga kuma nja na tikugirio ni gukorwo ngiuma nja uguo andu maihuire nja tukirwa ati andu maraihura guku ni undu wa mathire matigirwo guku riu tuoka niguo tutherie tuge ati mbeca icio irirwo cianeanirwo ni andu nyingi uguo gutire na angikorwo kwi mundu aneanire mbeca ta icio ri uguo tweyumiria ri ni eyumirio ige. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure. Riboti yo kuma Nyandarua niyo kwamba gutwehomuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inooro hwaini mwororeri ndugathi haraihu. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inooro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Kenjuge nĩ ta patience tutakoragwo nayo na nĩ twendete kuona right itu. Andũ aya marenda umahe wira. Ũkĩenda gũkorwo kĩnjonorithia no wĩke ũguo. No menyete niĩ ndigũgũkirĩrĩria. We wageria kũgweta rĩngĩ. Tadarama. Wogutigwo wadigwo ma titi haũthũ. Atirĩrĩ wanja. Karĩ kĩũngũithagio ũguo. Rugano rugutuma urire no theke. Mwenge. Wende no mene. Rugano rwina njatukano. Tora haro cia kuona ku. Ungumania. Wiru.
guthianira ona mwitakunyo Godo no ajeteta. Oyo. No kai gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki. Haya. Wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo. Itandra na ithwe thiini wa Inoro TV. Andũ kĩũmbe arĩa megwatĩire mĩgũnda ya thingira wa iregi nĩ mahetwo mũkana wa kũhera kuo, na ũũ nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri na mũtari wa mathabu thingira-inĩ wa iregi Katoo Ole Metito kwĩra kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri atĩ mĩgũnda ya thingira wa iregi ndĩrĩ na kũndũ gwa kũigana kwa gũikarwo nĩ ageni. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Macewadi wa Mũrĩithi aratarĩria, mwaka wa kĩgĩna wa 2025 nginya 2026 thingira wa iregi ũretĩtio ciringi bilioni 18 ĩndĩ ũraheo ciringi bilioni 8. Mĩgũnda ya thingira cia iregi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ mũrĩkĩtwo. Kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri ĩkiuga mĩgũnda mĩingĩ ĩnyitĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati ũgitĩri-inĩ. We were in Nakuru and it was alarming. We noted the high-rising buildings that has been constructed just next to State House, which in our opinion it poses a security threat. Ũndũ ũyũ ũrĩa weyumĩrĩtie thutha wa mũtari wa mathabu na mũrũgamĩrĩri wa thingira wa iregi Katoo Ole Metito kwĩra kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri atĩ kũndũ gwa gũikarwo nĩ ageni thingira-inĩ nyingĩ cia iregi kũrakundera o gwakĩa. Metito akiuga maretĩtie ciringi bilioni 18 ĩndĩ marabeo bilioni 8 tu. Because the unique functions of State House, coordinating and ensuring that the president performs his constitutional duties, you cannot stop implementing those functions. Ibida-inĩ o rĩu thingira wa iregi nĩ ũbithũrĩtie atĩ hĩndĩ ya mambũra ma kĩbũrũri nĩ ũbũthagĩra ciringi itanyibaire milioni 123. Minimum number of guests who attend these functions is 4,500. So when you talk of what happens, the cost of the tents, hosting them, the food, a lot of it. So that's why I'm saying it cost 123 million to host those events. Bilioni 8 iria thingira wa iregi ũgaĩirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 ciathĩrĩirwo kũthondeka werũ thingira cia iregi na mĩbango yakuo. Ngeribotera Inoro TV kuma mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ũrĩtio ĩhĩke gũthingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguo marĩa maumaga mwena wa Moto na gũtuĩkanĩria taũni-inĩ ya Kipleft ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Moro na Kuresoi. Aikari ũndũ manahũria biacara taũni-inĩ ĩno marauga makoretwo magĩkorwo nĩ maĩ ma kĩguo mĩciĩ-inĩ yao oro hamwe na nduka-inĩ ciao kuona mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko nĩ yathinganire. Marauga mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ maya ma gĩko makĩenda thĩna ũyũ ũninwo na ihenya, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria kuma Moro. Ahũri a biashara na aikari taũni-inĩ ĩno ya Kipleft mathiĩte na mbere na gũteta kumana na gũthingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ rĩrĩ mbura nene yambĩtie kura mwena ũyũ. Maugĩte maĩ ma mũiyũro nĩ mambĩtie kũmakora mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ mao kuona mĩtaro ĩrĩa ĩrutaga maĩ mwena wa Moto na gũtuĩkanĩria taũni-inĩ ĩno nĩ yathinganire na gũtirĩ mũndũ ũmarũmbũyagia. Moro nĩ atuirwo municipality rĩ gĩko gĩkĩ gĩothe kĩeherio, takataka ĩno yothe yeherio, itinga rĩũkĩrĩtherie mĩtaro ĩno tondũ maga gwĩka ũguo mbura ĩgũka na ĩhana ta El Nino. Thikũ ici mbura ĩrarara ĩkiura ĩgatinda ĩkiura, ĩndũ atani njĩkĩrĩte ta ndereba wa nduthi na no ande mwendia wa nguo, no nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩgũkũ rĩu mbura ĩrĩa ona thaa ici kũrenda kura
mbura yoka igukua indo ici ciothe tukore nginya maĩ ta maingĩrie nduka-inĩ ta ĩno yakwa na gakone kanini kaihũrĩte thundo mũthio mũgima ndathiĩ thibitarĩ ndiũĩ nĩkĩ atĩ nĩ mĩskuitwo ona ndagũra neti citirateithia koguo nĩ matwĩre nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũtũteithia mĩtaro ĩno ĩthondekwo bara ĩthondekwo nĩguo tũmenye nĩ atĩ duka yangu ya kazi iko pale. Hii mtaro imetufungia kazi, mvua ikinyesha maji natupata paka kwa duka. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ mũhaka-inĩ wa taũni ya Moro na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi, aikari maugĩte makoretwo magĩikanĩrio nĩ atongoria a mĩena yerĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte matekwamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari. Ngucanio ĩno ya kuga keep left Kuresoi kana ĩ Moro na ngwĩciria nĩ ĩthiĩte na mbere, ngucanio makaga gũturutĩra wĩra, matirĩ marakũrithania wega, ũguo nĩ maiguane andũ aya matũthondekere drainage ĩno. Ithuĩ tũngĩgata license twĩ Kuresoi no ũgakora okorwo nĩ andũ a Moro rĩ mokaga gũtungata gũkũ, okorwo nĩ andũ Kuresoi rĩ nĩ mokaga kuoya license gũtũrĩhi license no matiũkaga gũtũtungata. Sisi hataki kujua kama tuko Moro ama Kuresoi, tunataka gavana wetu afanye kazi, atuondolee hii matakataka imejaa kwa mtaro. Aikari a keep left morĩtie kaunti ya Naikuru kwaga kũmaĩrĩria kũmakinyĩria motungata, o rĩrĩ makoretwo makĩgucanĩrio nĩ icigo mbunge cia Moro na Kuresoi. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma keep left kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩ aheanĩte mũkana atĩ ũgai wa mĩgũnda ũtarĩ mũmenyerere nĩ ũraikia ũrĩmi wa bũrũri ũgwati-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩa kĩũngano kĩa ũrĩmi kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, Kagwe nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa bũrũri kũgĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũhũthĩri mwega wa mĩgũnda, kuona mĩgũnda nĩ ĩragaywo na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũrahotomia ũrĩmi. Oho nĩ augĩte watho wĩ wika ndũngĩrehe mogarũrũku na nĩ ũndũ ũcio no mũhaka kũgĩa ngwatanĩro. Oho nĩ augĩte no nginya gũkorwo na ũrĩmi mũgacĩru ũkũhota gũcindana na wa mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha kũrehera arĩmi ũtonga. And on the question of land, I think the governors in Jumuiya have got an opportunity that is already lost elsewhere. And this is, if you look at, for example, in areas like counties like Kisii, Nyeri, and others that are highly populated, you will find that agriculture is actually dying because of severe subdivision of land. I want to impress upon the need for counties and the national government to engage the private sector to come to us. So the same way we are giving land in Galana Kulalu and elsewhere, ADC farms, prison lands, Kalo lands, that we are now going to land commercialization initiative. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Haya, uragia, ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue.
Aiya, jina akabali nyuma moto mari. Okira na kire broti kadha na ile kore akilioko. Na by the hali nacio digaru. Tena ikire hakuina farafara na yathika gari sahibi. Na by the sina ginya taito. Ora Vimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Gen Z he kindu kenjuge ni ta patience tutakoragwo nayo na ni twendete kuona right itu. Andu aya marenda umahe wira muiguanire na wira uria ndiraruta for them they are for the quality. Nuona na mathaa maria marahuthira turabatara kugia na understanding na ndoe twina miaka mingi tugie na kindu gigwitwo open minded. Tuko open minded at technology ni cenjetie. Ikereka ria keri ligi nene ya volleyball mwena wa iretu rirabe kwa rucio kiarani gia Kasarani Indo Arena timu riu ikenyitithia thinga wihariria wacio. Mwandiki witu mugore wa Kariro ni anyitanire na Nyarari kirabu kia A+ mari mehaririani mao neno ni riboti ria ahundukire nayo. Ni kimera kia iretu aya kia mbere thiini wa ligino ya KVF matanya mao atari kuhotana gikombe indi kumenyithania marikuo. Akirabu giki gigithugundwo ari ta njira ya kunyitirira iheo cia airetu thiini wa muthako uyu wa volleyball. Tukoretwo na project ino tondu wa faida peke yake ta guteithia airetu makurie iheo ciao na through iheo ciao tukoro tukiteithia community at large. Na kuona bururi uri no nyihu wa iharo makiria cia arena akwaga kundu kwega gwa gutabaniria mehaririria kuri irabu ici ugicungiriria aingi kwaga moimirira mega. Mbere turatinagira jana ri twi haha nyumba na mibiri athakagirwo nyumba koguo tugite na uzoefu hida tutithirite haha twacokere Sports Kenya ngatho na andu metagwo A+ Motors tondu matunyitirire muno na njira nene. Cokia ngatho ni first getting the hall ndo twatrainagira nja rukungu-ine kwina ruhuho and ntugite experience ya gutrainira handu thiini at least nego korwo improve game bit from first leg to this one, so we believe ntugeka something great. Amururumo wa mbere A+ mweri-ini wa Dithemba makorirwo magitorio ngucanio ciao igiri ni airetu a KDF na Post Bank na gikombe-ini gia Kenya Cup ro muthako-ini uyu makihotwo ni Nyarari cia KCB na Nairobi Prisons. Kuma ya thakire first leg niturucite muthaki umwe agathi kirabu kingi na tutie na ihoru no tuyumiriirie na turete athaki angi na turehoka ntugwika wega. Athaki ta Captain Brenda Muthoni, Angela Shivikwa, Yvonne Chelagat na Millicent Kirito mari amwe maratanywo gukorwo magishagarara weekend ino. A+ Volleyball Club ani kimwe kia irabu ira citonyete ligi-ini ino kimera giki makihingura mirango ya Indo Arena rucio rucine magitindikana na ahiki a thigari cia DCI. Tukora tukihariria wega tondu turamenya game ira ciri mbere itu ni ndito na ni timu nene ikoretwo kuo mahinda manene kwa miaka mingi no na ithuĩ na turi anini tureyumia na tugetikio na ithuĩ tukinyite level ya compete na ya gushindana nao. We've had friendlies with Nairobi Prisons na tumewashinda kadhaa we are ready tuwaonyeshe we are somewhere wasituwekeke chini. Na kuona irabu cia airetu muthako uyu wa volleyball division 1 ni 11 ukirigithania na cia rume 15 ni mweke kuroneka kuri naguo wa irabu makiria gukorwo cikiyumiria guthaka na gwituranira thiini wa ligi ino ya airetu bururi-ini. Ngiribotera metha ya mathako ya Inoro TV akuma guku kiharo-ini gia Kasarani Gymnasium, ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiro. Thagio muno Mugure wa Karuiro na riboti yo Jogogo aturehera igie muthako wa volleyball na niyo yatiriha mohoro maya ma Inoro hwaini.
thutha wa kindu ithaa rimwe uguo na ndagika 20 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na hindi ni tukorwo na mugeni tukorwo na MCA wa ward ya Waithaka ugwitwo Anthony Kirago wa Karanja andu ingi mamwita Bishop na nowe mutongoria wa ria nini thini wa bunge ya county ya Nairobi tukorwo tukirora horo wigi urugamiriri wa county ya Nairobi ne nderetio korwo mwaki muno kuri utongoria wa thirikari cia ma county koguo muroreri ikarania na Inoro TV jetagwo Kamau wa Kang'ethe turi aingi guku no ni urona Liz wa Ngari hau akiaria na moko acio angi makomu muhumu o mundu na mihango yake tita guku kumago